TV. Nadhayo eweri hediria maundu maritu hari kana hediria worwo ni hinyari wihithaga ha nie ta Kansura Jane direnda gukunyita ugeni thiini wa mahoya maitu ma o mweri maria tugakorwo namo mweri 3 wa gatatu na nigetha tuhithwo uhitho-ini wa Ngai guku kanitha-ini witu wa Theophilus Church Jathaini maria tugatongorio ni Archbishop John Githire. Ndukanateire, tell a friend to tell a friend. Nitugie kariko. Thiini wa ibuku ria Johana 4 kwambiriria muhari wa 23 nginya muhari wa 24 Jesu Kristo akiuga ati ihinda niriroka ona ihinda riu nirikinyite riria Ngai we mwene agukorwo agicaria andu aria mari muthathayagia na roho nikio murata wa Ngai TV turi kurehagira tabarira ya dia-ini ndiku cia guthathaya iria iri gukinyagirira o kuma muthenya wa mwambiririo nginya muthenya wa gatano cihanda wega thaa 4 cia rucini oro nginyagia thaa 6 cia miaraho ukireherwo ni nie mutungatiri Bethi wa John. Nitugie kiriko gia guthathayagia Ngai kuma uriku-ini wa ngoro citu twi hamwe. Thiini wa thama 33 mweri wa 14 ikuga atiriri nake Jehova akimwira atiri nie mwene na nie gutwarana nawe na nie ngatuma muone uhuruko. Kuhoya Ngai ni gwikira witikio witu hinya na gwatuma urata witu nake wongerereke. Wewe Ngai ni thengio ni gutuhe ugi no menyo wa kuhota kuhuthira thakame theru ya gaturume, thakame ria toragia Damathia na andu ake, thakame ria toragia Saitani na andu ake, thakame ria toragia mucukani na andu ake. Ndahoya utugi wa matu-ini uria utacenjagia no tagarurukaga. Ndahoya tha ciaku Mwathani cinginyirire na uhe roho wa ugi no menyo no tauku, na nigetha Ngai kigongona kia makanitha waku uikare uria urenda mahinda mama marigiririo. Nigukania thino uhoi wa mihianano, nigukania thino mawaganu, ndimamenyithie gutire Ngai ungi tiga we. Na nikio tabarira ya mahoya mahwa-ini ihaha ni undu waku we mutwiroreri. We karibu sana thiini wa mahoya-ini na we karibu sana thiini wa utungata-ini uria tuhetwo nie nawe ni Mwathani nigetha tumutungatire tumugocithie na tumutiithie. Haha turirikaga mahoya-ini na oroho kiugo-ini kia Ngai ni amu ni gukorwo mahoya ni matuteithagia kugia na ugima mwega wa meciria na wa ngoro. Ni kuri andu momeirwo ni uthio wa Ngai ona irio matingihoera hamwe, ona mahoya malala salama matingihoya hamwe. Ndani ya hujia mena thumbi iria nene iria twikagira thaka ndune. Utheri wa tawa naguo ndugacoka guthera thiini waku onari. Onaguo mugambo wa muhikania na wa muhiki ndugacoka kuiguo thiini waku onari. Amu ahuri biashara aku nio marari anene athi, amu ndurire ciothe ni iraitithagia ni irahetithagio ni mithaiga yaku. Githe inyuĩ ti inyuĩ ciana iria ciagararaga watho na ruciaro ruhenanie. Ciana iria ciagararaga watho na ruciaro ruhenanie. Uhoro wa maheni ugatherema muno, uhoro wa waganu ukaingĩha muno. No uyu Ngai nietereire kuona
tondu mandiko maroiga njokererai na niĩ nĩngamũcokerera. Njokererai na niĩ nĩngamũcokerera. Nyitanagĩra na Archbishop John Githiri o amũmbĩrĩrio nginyagia wa gatano wona ciahanda thaa 2 cia hwaĩ-inĩ. Twĩrute maya na mangĩ maingĩ nĩ o gũkũ mĩtambo-inĩ ya Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Eno nĩ mũrata wa Ngai TV. Mũthigari ũrĩa mwega nĩ ũrĩa ũrũagĩra mũthamaki na hinya ũtukũ na mũthenya. Rĩrĩa ũheagwo thũmbĩ arĩkia kũhotana. Thigari cia Jehova ũtatũ mũtheru, rũgamai na hinya mũhui wa coro, rũgamĩte rĩera-inĩ nginya tũhotane. Warĩkia kũhotana mũgambo wa coro nĩũkahuhwo rĩera-inĩ nacio thĩ na igũrũ, igakũnjwo cieherio ũthiũ-inĩ wa Jehova. Hĩndĩ ĩyo Gatũrũme nĩakoneka rũngiĩ kĩrĩma gĩa Zayuni ya mwena rĩa theru, mahotane mbara-inĩ kuma ituri cia thĩ. Arĩa theru nĩguo mahurũke, namo maithori mao matuĩke gĩkeno. Ndũrĩrĩ cia thĩ yothe ikarĩra na kĩeha, nao arĩa marutire mawĩra matũhũ, ũrĩa nĩngĩ makona guoko-inĩ kwa Ngai. Na ituĩro rĩa kĩhoto marorio mwaki-inĩ. Njerũ ya gĩkeno nĩyo tũgatũra, kũu gũtirĩ kĩeha gũtirĩ maithori, tũkainagĩra Jesũ mũnene wa thayũ. Mũthigari ũrĩa mwega nĩ ũrĩa ũrũagĩra mũthamaki na hinya ũtukũ na mũthenya. Nĩwe ũheagwo thũmbĩ arĩkia kũhotana. Warĩkia kũhotana mũgambo wa coro nĩũkahuhwo rĩera-inĩ nacio thĩ na igũrũ, igakũnjwo cieherio ũthiũ-inĩ wa Jehova. Hĩndĩ ĩyo Gatũrũme nĩakoneka rũngiĩ kĩrĩma gĩa Zayuni ya mwena rĩa theru, mahotane mbara-inĩ kuma ituri cia thĩ. Arĩa theru nĩguo mahurũke, namo maithori mao
matuĩke gĩkeno, ndũrĩrĩ cia thĩ yothe ikarĩra na kĩeha, nao arĩa marutire mawĩra matũhũ, ũrĩa nĩkĩ makona guoko-inĩ kwa Ngai, no ituĩro rĩa kĩoto marorio mwaki-inĩ. Njerũ ya gĩkeno nĩyo tũgatũra, kũu gũtirĩ kĩeha gũtirĩ maithori, tũkainagĩra Jesũ mũnene wa thayũ, mũthigari ũrĩa mwega nĩ ũrĩa ũrũagĩra, ũthamaki na hinya ũtukũ na mũthenya, nĩwe ũheagwo thũmbĩ arĩkia kũhotana. Kirĩrĩrie andũ a Ngai mwendane, mũiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa Roho Mũtheru. Roho Mũtheru amũciarire mũtuĩke a ithe ũmwe, na mũtuĩke a nyina ũmwe, na mũhĩrĩga ũmwe, na mũthaitha mũkirĩrĩrie andũ a Ngai mwendane, mũiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa Roho Mũtheru. Thiagai mũiyũirwo nĩ tha, mũkĩmenyagĩrĩra mathani ma Jehova Ngai, nĩmo muoyo wanyu, na mũthaitha mũkirĩrĩrie andũ a Ngai mwendane, mũiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa Roho Mũtheru. Gĩai thayũ mwĩrĩgĩrĩire, muoyo ũrĩa ũtagathira, na gĩkeno kĩrĩa mũigĩirwo mũciĩ wa matu-inĩ, na mũthaitha mũkirĩrĩrie andũ a Ngai mwendane, mũiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa Roho Mũtheru. Nĩire muoyo wa ma, gĩkĩo kĩheo gĩake, kĩrĩa gĩkaheo arĩa atheru mũciĩ wa matu-inĩ, na mũthaitha mũkirĩrĩrie andũ a Ngai mwendane, mũiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa Roho Mũtheru. Roho Mũtheru atonya ngoro, ahejaga ciĩga, agatharia nyũmba ya tene, agake ngĩ njerũ, na mũthaitha mũkirĩrĩrie andũ a Ngai mwendane, mũiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa Roho Mũtheru.
kĩeha na ũtangĩrĩra mũno nĩkuona Jesũ agĩthĩnio hau mũtharaba-inĩ akorwo nĩ athĩnirie akorwo nĩ akuire endaga gũtũhonokia tũkinye mwago-inĩ mũgũnda wa Gethisemane anyitwo nĩ kĩeha o rĩmwe agĩthithina thakame nyingĩ mũno tiga mũraika wokire ũmwe akĩmũtiga nĩagĩakuire hĩndĩ ĩyo nĩ ũndũ wa mehia maitũ mumunya akĩra athigari ũyũ nĩwe mũnyitei mũmuoe na ndakore mũngĩenda kũmũraga ũhoro nĩ wanyu mamonyita mamwana mikanda ũtukũ mamũtwarire kũrĩ Pontio Pilatu nake ũcio mũcirithie akĩmũria ũrĩ Ngai nake Jesũ akĩmwĩra nama ndĩ Ngai nĩ ũkanyona mũirĩtu karĩ ũrĩ wa Jesũ nake mũtũmwo mũnene akiuga ndirĩ wake akana Jesũ gatatũ nayo ngũkũ ĩkĩgamba akĩinama akĩrĩra aririkana ũguo rĩrĩa gwĩka mahĩtia watiga mwathani waku waiyũkia na Saitani tondũ wa guoya mũthũku worithia Baraba wanengera Ayahudi mwathani mamũrage tondũ wa guoya mũthũku worithia Baraba wanengera Ayahudi mwathani mamũrage tutigaine gukuhiriria gĩtĩ-inĩ gĩaku gĩa ũthingu na gĩa ũtheru ona tutigaine gukuhiriria metha-inĩ yaku mwathani ndeiga moko-inĩ maku Ngai ngĩhoya kũhithwo na kũrĩithio na kũmenyererwo nĩwe ndahoya gũtungatwo nĩwe mwathani igũrũ rĩa maũndũ mothe
ndahoya unjiguirire tha rucini ruru Ngai ni tondu we niwe unjui makiria ma uria ndiui na we niwe Ngai kigongona kia matu-ini uthurite na ukanyamura na ukangitiriria maguta niwe unjaragira metha ino kiroko twi hamwe na athuri aya na atumia na anake na iritu ona ciana nyinyi nigetha twarie mugambo waku Ngai nie ndire indo ingihota kwikira utahotithitie ndire indo ingihota kuga Mwathani utandeithitie uria nguga no uria ngwaria no ndahoya kuhithwo muno niwe Ngai kigongona kia ma ndahoya utugi wa matu-ini uria utacenjagia no utagarurukaga ndahoya tha ciaku Mwathani cinginyirire na uheroho wa ugi no menyo no tauku na nigetha Ngai kigongona kia makanitha waku uikare uria urenda mahinda mama marigiririo nigukania thino uhoi wa mihianano nigukania thino mawaganu ndimamenyithie gutire Ngai ungi tiga we wahotithia Mwathani nigukena na nigukena muno nigwenyihia muno Ngai witu kigongona kia matu-ini ukihuthira tu ota kindu giaku kia wira njiguirira tho ukihuthira no ririkane ndi mundu umbite na moko maku no ririkane ndi mundu uciaritwo guku muhuro wa riua agakurira mawaganu-ini na mehia-ini ona maundu-ini maritu Jehova ndukae kurora wonje wakwa kana uhuthu wakwa we wi Ngai uyuirwo ni tha wi Ngai uyuirwo ni utugi ritwa riaku rirotugira ritwa riaku rironeneha muno nindakwambararia muno na ndagutia na ndagukumia muthinjiri mwega nindagutia muno Ngai ngihoya gutherio na kuiguirirwo tha niwe nindahoya unyonekanira ni tondu we niwe Ngai witu ni thengiu ni tondu wa athuri aya na atumia na anake na iritu na ciana nyinyi aya unengerete mahoya-ini maya ma rucini ndacokia ngatho ni tondu wa gutwihokera ndagika-ini no na ithaa riri Ngai kigongona kia matu-ini we uikarite guoko-ini kuoria kwa Jehova Jire ni ndagutia ni tondu wa utungata uyu wa mahoya maya ndanengera na programu ino moko-ini maku Mwathani Jehova mihithage no tuhe fifa no tuhe gwitikirika riera-ini riri ndaregana na mbara ciothe cia riera-ini Ngai kigongona kia matu-ini irathimo iria werekeirie kuri ithuĩ ni tuciamukirite hinya waku uria werekeirie kuri ithuĩ ni tuwamukirite twaregana na mbara ciothe cia riera-ini iria irehagwo ni mucukani twetia muraika murui mbara nigetha turuwirire na tuhotanire mahoya maitu kuria mohagirwo riera-ini na kuria mahingagirwo Jesu muru wa Ngai tuteithie no tuhotanire indo citu cia nohwo Mwathani wanaciohora ritwa riaku rirotugira rathima moko maya maitu rathima meciria maitu na mĩĩrĩ ĩno itu itikira Ngai kigongona kia magututeithia nigetha tuhote kwanirira na kuga wi muru wa Ngai uria wi iguru muno thino yothe igue na emenye ati ni uragira kanitha na nduraikara Ngai wakwa Mwathani wakwa tuteithie kuhunjiria andu aya nigetha maigue mugambo waku Ngai no tuhuthirie tungata uyu ni tondu ni uri tha na ni uri hoti tuhuthirie wira uyu ni tondu wi hinya muingi tuheage uge no tauku no menyo no tauku wa maundu na nigetha Ngai kigongona kia matukugocithie na tuguteithie twirireirie gugaturania nawe miaka itari muthia guku thi ni turamenya twikuo gwa kahinda kanini no turiuma thino no turikua tuthire no kiondu kiugo giaku gitithiraga na gitikuaga Jehova Ngai kigongona kia matu-ini nikio tweririria muno uthingu no theru tondu itithiraga ni ciaku tuteithie guikara turi athingu ithuĩ tandu no tugerie no turemwo no kiugo giaku ni gigutuhotithia tondu ni kiugi mbari ciothe na nikiohoraga twi moko-ini maku we Ngai wa iguru we uthamakaga guku thi guothe no gathamaka matu-ini we Ngai hamwe na ithuĩ maundu-ini mothe turirikane utureithie no tutungate Jesu kigongona githeru ndenengera na moko-ini maku ngikwira unjiguirire tha na Ngai wakwa Mwathani wakwa unyite guoko riwe nigetha ndikae kwerekeria kirindi giki kuria gitagiriire ndeithia kumiria ruru ruru Mwathani ndeithia kunyitirira ruru ruru heroho wa umenyo na ugi nyitirire athuri aya na atumia na anake na iritu na ciana nyinyi na nigetha othe ndigirire ni makinya ikenero kuria Ngai kigongona kiama mundu wothe akoragwo akiririria wendi wakwa ni tugaturania nawe hamwe nao miaka itari muthia wendi wakwa Ngai kigongona kiama ni tuinamirire Ngai wi uturaga muoyo no tutikanae kuinamirira mihianano ndeithia Ngai kigongona kiama ndikana misiri kanitha waku ndeithia ndikanae kuhitithia kamwe gatutu hotithia Ngai kigongona kia matu-ini nigetha wira waku rugame guku muhuro wa riua
we niwe nguhunjia na niwe ngwaria uhoro waku, na we niwe uhotithagia na niwe umenyithagia uria urenda na uria utari. Ritwa riaku rirotugira muno. Ngai ni ndaguthaitha ndukae kuriganirwo ni nie, na riri muthamaki ndukae kwaga kuhe ugi no menyo no taguku na wendo wa kiugo giaku muno makiria, nigetha hote guthomithia andu aku, na nigetha hote kuongerera andu aku ugi, na hote kumatigithukania na uhoi wa mihianano, ona uria wihithite muno, ona uria utarataukika, ukahe roho wa ugurio nigetha ngamataurira na makamenya. Ritwa ria Ngai witu rirotugira muno, ritwa ria Ngai witu rironeneha muno. Wi Ngai hamwe nani itikira kundongoria riwe. Kiria giothe batarite moko-ini maya makwa njikirira ni tondu wi Ngai. Ndaria kirathimo iguru ria kigongona giki, ndaria kirathimo iguru ria thuria na atumia na anake na airetu ona ciana nyinyi. Maririkane no matoranirie. Aria turi nao mari mabũrũri-inĩ ma nanja maririkane, aria turi nao mari thiini wa bũrũri-inĩ witu wa Kenya maririkane, miena yothe ina yumaga ruhuho. Ndetiganiria hariwe Mwathani, itikira tukuhuthagira ta kindu giaku kia wira, itikira tukuhuthagira ta kindu giaku Mwathani. Jehova nigetha kanitha waku mahinda maya Ngai kigongona kia matu-ini uigue no menye no taukwo ni wega no nene waku. Jehova ndeithia Ngai kigongona kia mahuthira na undathime. Ndeiga moko-ini maku Ngai, ngikwira kigongona giki gia Theophilus TV ki moko-ini maku. Wega waku reke utuigane, kiugo giaku reke gituigane. Githima giki niwe wenjete, aria mari nyuagira githima giki Mwathani ona makihunaga Jehova ni mariciaraga, ni maritigaga kuhuna. Aria mari nyuaga githima giki Ngai ona matari na maciara ni marigiaga maciara, ni tondu ni githima giaku na niwe wenjete. Kiugo giaku nikio githiini wa githima giki na giticenjagia ona kana gikagaruruka. Kiugo kiria kiri ugitiri, kiugo kiria kiri uhonio, kiugo kiria kiri na upako wa mithemba yothe twi moko-ini maku Ngai. Ni thengio Jesu kigongona githeru, ni thengio we uyuritwo ni tha, ni thengio we uyuritwo ni utugi. Muthenya wa umuthi twaiga moko-ini maku, tugikwira Ngai kigongona kia ma, tugitire no tutigithukanie na uru wa muthenya wa umuthi, tugitire no tutigithukanie na mirimo ya muthenya wa umuthi, tugitire no tutigithukanie na mikosi na mathina ma mithemba yothe. Maruo mothe twehererie ni tondu ni urithana ni uri uhoti. Tutongoria riwe ni tondu we niwe Ngai witu, tugitire riwe no tumenyerere riwe ni tondu we niwe uhoti witu. Kigongona kia matwi moko-ini maku, tuteithie ututongorie maundu-ini mothe. Wi Ngai hamwe na ithuĩ na wi Ngai hinya witu, na ithuĩ ni tugukwira ni matua mega na marumu tutuite makwaga kuinamirira ngai iria ikaiguaga, ngai cia mihianano, ngai iria uthuire, ngai iria itaragia, icio tutikuinamirira. Tugutura tuinamirire ngai uria uturaga muoyo, na gutire ngai ungitiga we. We niwe Jehova Jire, we niwe Jehova Nisi, we niwe Jehova Lava, we niwe Jehova Sidikenu, we niwe Jehova El Shaddai, we niwe Jehova Shama. Maritwa mothe makugegania ni maku, na ni ukenaga ukimetwo Ngai wa iguru. We niwe Ngai uria twiriragiria, we niwe tuguturira. Jesu muru wa Ngai uria wi iguru muno, we uikarite guoko-ini kuorio kwa Ngai, we uthamakaga guku thi guothe no gathamaka matu-ini. Ni ndakwinyihiria muno muru wa Ngai uria wi iguru muno, ni ndakunenehia muno we mwene ugitiri, we mwene thayo, we mwene uhotani, we uyuragwo ni tha no tugi gakinyirira andu aku, tuiguirire tha no tugi waku tukinyirire. Ni wega Jesu kigongona githeru, ni wega Jesu kigongona kia matu-ini, we muthinjiri wa thinjiri, Ngai wakwa munene wa nene, ni ndakunenehia muno Ngai wa iguru, ni ndagutugiria muno muriithi mwega, ni ndakwambararia muno we uikarite guoko-ini kuorio kwa Ngai, we uratoririe gikuo na kwa ngoma, we uratoririe mihianano yothe, ritwa riaku rirotugira, we uturite utoranitie thino, ugatoria ngai iria itaiguaga na ngai iria itaragia. Ni ndakunenehia muno Jesu witu, ni ndakwambararia muno muriithi mwega, ni ndakwambararia muno mutheru wa theru, ritwa riaku ni inene na ni riri hinya.
ngiguthaitha witikire gukorwo ri hamwe na ithuĩ, itikira gutwarana hamwe na ithuĩ, itikira gututhikagiriria twakaya twagwita twitikage, nikio tukuhoyaga ni tondu ni tucokagiria mahoya, nawe ni tuiguaga no gatuthikiriria. Ni ithuĩ andũ arĩa ũmbĩte na moko maku, ni ithuĩ andũ arĩa ehia marĩ mũhuro wa riũa, no nĩ tũkũĩ, nĩ tũkũmenyete na tũgatua matua mega na marũmu ma gũkũrũmĩrĩra na kuga we nĩwe Ngai. Twĩ moko-inĩ maku Ngai witũ, tũiguĩrĩre tha nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya, tũiguĩrĩre tha nĩ tondũ nĩ ũrĩ ũhoti. Tongoria meciria maitũ arĩ we, twamatheria na twamamũra na thakame ya Jesu Kristo, twatheria ngoro ici citũ Jehova nĩgetha wone ha kũhurũka. Twaciamũra na mwaki wa Roho Mũtheru, mĩĩrĩ ĩno itũ nĩ hekarũ yaku, no ndĩkaga ũrĩa ũgũkenagia. Tũiguĩrĩre tha Mwathani, nĩgetha tũmĩthambie na tũmĩtherie na thakame yaku, ĩgacĩre na ĩkinyanĩre wega-inĩ waku. Twĩ moko-inĩ maku Ngai witũ, tũtongorie maũndũ-inĩ mothe, no tũtongorie mĩkĩre-inĩ ya maũndũ, tũtongorie njĩra-inĩ citũ ciothe nĩ tondũ we nĩwe Ngai witũ. Jehova, nawe ndũrĩ ũndũ ũgũtoragia kana ũndũ ũkũgĩtagĩra hinya. Twĩ moko-inĩ maku maũndũ-inĩ mothe, tũĩ we nĩwe thayũ na nĩwe gĩkeno gitũ. Tũgĩkwĩra nĩ thengiũ, tũgĩkwĩra we nĩwe Ngai witũ, tũgĩkwĩra we wĩ Ngai, we wĩ mũtheru, we nĩ ũrĩ hinya, we nĩ ũrĩ ũhoti, we nĩ ũtoranagia, we nĩ ũhonokanagia, we nĩ ũhonanagia. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, nĩkĩo tũtikũinamĩrĩra Ngai ũngĩ, tondũ we nĩwe Ngai. Na twakũnenehia nĩ tondũ wa ũthingu na ũtheru waku. Jesu mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, ũrotũũra ũgacĩrĩte na ũrotũũra ũnenehete, mũthamaki mũnene, mũthamaki wa thamaki, mũthĩnjĩri wa thĩnjĩri, mũrutani wa arutani, we mũrũ wa Ngai ũikarĩte guoko-inĩ kwa ũrĩo kwa Ngai. Nĩ twakũnenehia mũno Jesu witũ, nĩ twakwambararia mũno Jesu kĩgongona gĩtheru, nĩ twakwambararia mũno we Jesu mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, we ũtarĩ guoya na we ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Nĩ twakwĩnyihĩria mũno, tweiga moko-inĩ maku, tũgĩkwĩra nĩ thengiũ maũndũ-inĩ mothe, tũgĩkwĩra we nĩwe thayũ na we nĩwe gĩkeno gitũ, we nĩwe hinya witũ, we nĩwe ũtorania witũ. Twĩ harĩ we mũthĩnjĩri wa thĩnjĩri, tũgĩkwĩra nĩ thengiũ nĩ tondũ wa gũtũruta kũgerera Roho-inĩ waku mũtheru, tũmenye maũndũ marĩa tũbatiĩ nĩ kũmenya, nĩgetha tũgatũrania nawe mĩaka ĩtarĩ mũthia. Jesu kĩgongona gĩtheru, tũiguĩrĩre tha. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi. Nĩ tondũ wa gũtwenda nĩkĩo wĩ hamwe na ithuĩ, nĩ tondũ wa gũtwenda nĩkĩo watũnyita guoko, nĩkĩo watũtigithũkania na mĩtino ya barabara, nĩkĩo watũtigithũkania na ikuũ ciothe, nĩkĩo watũtigithũkania na mĩrimũ yothe, nĩkĩo watũtigithũkania na mathĩna mothe. We wĩ Ngai hamwe na ithuĩ, na we wĩ Ngai hinya witũ. Twĩ harĩ we mũrĩithi mwega, twĩ harĩ we Jesu mũrũ wa Ngai, we wĩ Ngai ũtacenjagia na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga. Nĩ ndakũnenehia mũno, nĩ ndagũtũgĩria mũno, na gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe. Tũrathimĩre wĩra wa moko maitũ, tũrathimĩre ũtungata ũyũ Ngai. Tweiga harĩ we, tũĩ we nĩwe Ngai witũ. Reke kanitha waku ũgĩe na hinya, reke kanitha waku wongerereke, nĩgetha tũgatũrania nawe Jesu. Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, nĩ tũkũĩ na nĩ tũkũmenyete, na tũkamenya we nĩwe Ngai witũ. Twĩ moko-inĩ maku Mwathani, Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ twĩ magũrũ-inĩ maku, tũkwĩnyihĩirie mũno na tũkwambararĩtie mũno, tũgĩkwĩra wĩ mũtheru, wĩ mũtheru, wĩ mũtheru. Tweiga harĩ we, tũmenyete we nĩwe ũheanaga gĩkeno, we nĩwe ũhonanagia na nĩwe ũheanaga thayũ, na we nĩwe ũtongoragia andũ arĩa wendete. Tũtongorie mahoya-inĩ ma rũcinĩ, tũtongorie mahoya-inĩ ma hwaĩ-inĩ, tũtongorie ũtungata-inĩ Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ ũrĩa tũragũtungatĩra mahinda maya. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ, twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho, na ithuothe tuge amen, amen, amen.
rĩtwa rĩaku magĩtama ya mothe nĩũramona ndũĩrĩra Ngai wakwa ndĩ mũgandu njara cierĩ akuthũkĩria matirĩ na rũtha ineta rĩa mwana waku nĩyo imire ũthambio thakame na maĩkuĩte muoyo ĩkumura kũmũndũ nĩguo tũgatũra muoyo ũrĩa we Ngai ũtũraga muoyo twetereire wĩra wa roho tirie gũthira ũgatindĩrĩre waigua kĩũria rũgendo rũrũ rũgathira rĩ Mwathani oigire agoka ta mũici matawa manyu mũtikahorie thũkie ngũmwĩra nĩguo hĩndĩ ya igaya kagaya ruo kĩgaya muoyo na thũmbĩ ya muoyo ĩtabuthaga ũgatindĩrĩre waigua kĩũria rũgendo rũrũ rũgathira rĩ Mwathani oigire agoka ta mũici matawa manyu mũtikahorie nginye mũciĩ wa igũrũ ndĩna gĩkeno ũgatindĩrĩre waigua kĩũria rũgendo rũrũ rũgathira rĩ Mwathani oigire agoka ta mũici matawa manyu mũtikahorie ũgukua mama matu-inĩ igũrũ gũtirĩ kĩeha kana maithori mũciĩ mũthaka nĩkuo ngatũra na ndĩmuonage ũgatindĩrĩre waigua kĩũria rũgendo rũrũ rũgathira rĩ Mwathani oigire agoka ta mũici matawa manyu mũtikahorie nawe tũraga wĩ mwĩhokeku na nĩũkaheo taji ya muoyo ũgatindĩrĩre waigua kĩũria rũgendo rũrũ rũgathira rĩ Mwathani oigire agoka ta mũici matawa manyu mũtikahorie nĩ kwĩyũria nĩngakinya bũrũri ũrĩa njĩrĩgagĩrĩra nyume bũrũri ũyũ wa maithori thiĩ kũrĩa gũtarĩ na maithori ũgatindĩrĩre waigua kĩũria rũgendo rũrũ rũgathira rĩ Mwathani oigire agoka ta mũici matawa manyu mũtikahorie Irigirira
kĩnene kĩrĩa ndũraga njĩrĩgĩrĩire nĩ muoyo ũrĩa wa tene na tene na nĩngaheo ndakinya igũrũ ndũgatindĩrĩre waigua kĩũrio rũgendo rũrũ rũgathira rĩ Mwathani oigire agoka ta mũici matawa manyu mũtikahorie akinya igũrũ nĩngahurũka na kũu ngatũũra na gĩkeno twĩna arata arĩa angĩ mambatire tũtũũre mĩaka ĩtarĩ mũthia ndũgatindĩrĩre waigua kĩũrio rũgendo rũrũ rũgathira rĩ Mwathani oigire agoka ta mũici matawa manyu mũtikahorie aratakwa mũtigetigĩre ona mwathĩnio mũtikamake twakinya igũrũ nĩtũkarĩhwo mbara iria ciothe twanahũrana ndũgatindĩrĩre waigua kĩũrio rũgendo rũrũ rũgathira rĩ Mwathani oigire agoka ta mũici matawa manyu mũtikahorie igongona Jehova muonia ndũrũme Iburahĩmu agĩkena ũguo nĩguo gũgakenwo nĩ njamba iria ikahota thĩ ũthamaki-inĩ wa igũrũ Jerusalemu njerũ Misiri nĩ ũhoti wa Jehova na makinya iria itune mona marũmĩrĩirwo arĩa marĩ ngoro ũthũ makĩnegenia Musa Jehova maringie rũĩ magĩcoka gũkena ũguo nĩguo gũgakenwo nĩ njamba iria ikahota ũthamaki-inĩ wa igũrũ Jerusalemu njerũ Shadiraka na Meshaki na Abedinego maikio mwaki-inĩ makĩũhota nĩ makenire mũno Nĩwe ũheagwo thũmbĩ arĩkia kũhotana
Mwathani Ngai witũ arogocwo. Ũkĩrĩ mwega hwaĩ-inĩ wa mũthenya wa ũmũthĩ, wĩho na wĩna thayũ wa Ngai na wĩna gĩkeno kĩa Ngai. Niĩ ndĩho na ndĩna thayũ wa Mwathani na ndĩna gĩkeno kĩa Ngai na ndĩna hinya na ũhoti wa Ngai witũ. Wĩ karibu sana thĩinĩ wa mahoya-inĩ ma hwaĩ-inĩ, na wĩ karibu sana thĩinĩ wa ũtungata-inĩ ũtũhetwo niĩ nawe nĩ Mwathani, nĩgetha twaranĩrie, tũhoe hamwe, tũthome hamwe na tũigue ũrĩa Ngai witũ arenda. Twĩ mathaa-inĩ mega, tondũ maya nĩmo mathaa mamũrĩtwo nĩ Ngai, na ngoiga Ngai amũrathime mũno. Rekei tũhoe nĩgetha tũthiĩ na mbere na ũtungata witũ. Ngai nĩ ndagũtĩĩa mũno, Ngai nĩ ndakwĩnyihĩria mũno, na gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe. Wĩ Ngai mwagĩrĩru na wĩ Ngai mũigua tha, wĩ Ngai mwĩhokeku. Nĩ thengio nĩ kũnjĩhokera ihinda rĩrĩ, nĩ thengio nĩ ũgitĩri ũrĩa ũgitĩrĩte naguo, na ũgitĩri ũrĩa ũgitĩrĩte kĩgongona gĩkĩ naguo, na nĩ thengio nĩ ũgitĩri ũrĩa ũgitĩrĩte athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi. Nĩ thengio nĩ gũtũgitĩra Ngai mwene ũgitĩri. Twĩ thĩinĩ wa mahoya-inĩ ma hwaĩ-inĩ, na nĩ tũkwenda ũtũhe ũũgĩ na ũmenyo na ũtaũku nĩgetha tũthome kiugo gĩaku thĩinĩ wa ibuku rĩa Ezekieli. Roho wa Ngai etĩkĩre gũtũruta na gũtũthomithia na gũtwĩra maũndũ marĩa tũbatiĩ nĩ gwĩka. Ũhonokio ũyũ nĩ waku Ngai, kĩgongona kĩa matu-inĩ, na nĩ ũgũrĩte na thakame, na nĩkĩo na ithuĩ tũrahoya gũkwĩnyihĩria mũno, nĩgetha Ngai ũtũiguĩrĩre tha na ũgatũhe muoyo wa tene na tene. Ngĩambĩrĩria ũtungata ũyũ ndĩ moko-inĩ maku, ndahoya ũũgĩ umanĩte na kũrĩ we. Reke njarie mĩario ya gũgũtĩithia na ya gũkũgocithia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho, na ithuothe tuge amen, amen, amen. Ngai amũrathime mũno mũno ndungata na ngombo cia wĩra wa Ngai, na Ngai amũtũrie tha-inĩ ciake. No tũgũthiĩ na mbere na kũhoya nĩ tondũ wa arwaru, na njuge Margaret Waraco nĩ ũkũhona. Margaret Waraco aranjĩrire aretĩkia ekũhona ndamũgweta kĩgongona-inĩ. Ndoimĩte gĩtanda-inĩ mĩaka 3, no ndĩrakwĩrire na ngwĩrire ume gĩtanda-inĩ. Ekũnjĩraga aigĩirwo TV bedroom nĩ ciana ciake, nĩgetha akoragwo akĩnjĩrorera, na mũthenya ũmwe ngiuga andũ metĩkĩre kuma itanda-inĩ icio cia mĩrimũ, na anjĩra ndĩmũgwete na rĩtwa, nĩgetha goka kũruta wĩra na andũ makaririkana. Margaret Waraco, Mwathani nĩ akũhonetie na nĩ akũririkanĩte na nĩ akũhotanĩire, tondũ nĩ twĩtĩkĩtie Ngai. Mwathani arogocwo. Wĩtĩkio ũcio waku wĩnaguo nĩ mũrũmu, na nĩguo ũtũmaga mũndũ ime ruo-inĩ, nĩguo ũtũmaga mũndũ ime thĩna-inĩ, na ũndũ ũcio onaniĩ nĩ wĩkĩrire ngoro yakwa hinya, na ndetĩkia nĩ ũkuma hatĩka-inĩ ĩyo wĩ thĩinĩ wayo. Anjĩrire kiugo kĩritũ, anjĩra nĩ aiguĩte thoni mũno nĩ gũkora agĩcenjio kĩoro nĩ gacũcũ gake,
agithambio nĩ gacucu gake, na ũndũ ũcio ũgakorwo ũkĩmũgitĩra hinya, nĩ tondũ rĩmwe nĩko gakĩonekaga ga gũikara nake. Margaret Waraco, rĩtwa rĩu rĩtikariganĩre, ta ũrĩa Ngai atũraga muoyo, o ũguo wĩrirĩirie ngũgwetere kĩgongona-inĩ gĩkĩ, hinya wa Ngai reke wonekane. Ithuĩ tũhonanagia nĩ Ngai, ũhoti wa Ngai ũrogĩa igũrũ rĩaku. Margaret Waraco, ndagũthaithanĩrĩra gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki, Ngai etĩkĩre gũkũiguĩrĩra tha, tondũ kũrĩa Jesu Kristo aceraga akaiguanĩra tha, atiga geka maũndũ manene. Hinya wa matu-inĩ nĩguo ndathĩrĩria igũrũ rĩa gĩtanda kĩu ũrĩ, na ndagĩtheria na thakame theru ya gatũrũme. Margaret Waraco, Ngai nĩakũririkane na akũhotanĩre. Nĩ thengio Jesu kĩgongona kĩa ma, tondũ igũrũ rĩa ũyũ no kũrĩ na arwaru angĩ. Ndamanengera na moko-inĩ maku Ngai. Ndaria kũhona igũrũ rĩa athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi. Aya matũmĩte prayer request ona arĩa matatũmĩte. Arĩa marĩ bũrũri-inĩ wa Kenya ona arĩa marĩ mabũrũri-inĩ ma nanja. Nĩ wega Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, rĩtwa rĩaku rĩrogocwo na rĩroneneha mũno Ngai. Reke andũ aya marute ũira. Aya mohetwo nĩ mĩrimũ itanda-inĩ magaikara mweri wa mbere na nginya mĩaka. Ngai mahonie tondũ nĩ ũrĩ tha. Arahũra mĩoyo ĩno Ngai. Ndiretĩkia Ngai wakwa mũrĩithi ũrĩ tha nĩ ũhete hinya na ũhoti wa gwatha mĩrimũ yothe ya kuma kusimu. Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ ta ũrĩa ũtũraga muoyo. Aya othe matongoretio nĩ Margaret Waraco, ndaria kũhona, ndaria thayũ. Itũra-inĩ rĩu ũrĩ thĩinĩ wa bũrũri-inĩ witũ wa Kenya, Ngai akũiguĩrĩre tha na akũhonie. Ngai akũiguĩrĩre tha na akũhotanĩre. Ndaria kũhona. Hamwe nake nĩ kũrĩ na arĩa marĩ mathibitarĩ-inĩ, Jesu kĩgongona kĩa matu-inĩ marwarĩte. Ndaria kũhona igũrũ rĩao. Ithaa rĩrĩ mũndũ wĩ thibitarĩ-inĩ, thibitarĩ iria tũĩ na iria tũtoĩ, iria irĩ bũrũri-inĩ na iria irĩ nja ya bũrũri, Ngai mahonie nĩ tondũ wa ũhoti waku. Ndarahũra athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi aya makomete itanda-inĩ cia thibitarĩ. Nĩ kũrĩ matarĩ na mwĩhoko tondũ matirĩ andũ a kũmarora. Nĩ kũrĩ mahetwo rũtha makaga mbeca cia kũrĩha mbirũ. Mũrĩithi mwega igua tha. Na tondũ nĩwe wĩrutagĩra wĩra ũyũ Mwathani, wĩrutĩre wĩra wa gũcera mathibitarĩ-inĩ maya ona mĩciĩ-inĩ, ũhonie andũ aku. Nĩ kũrĩ ndungata yarwarĩire mũciĩ, mwathi wayo agĩthiĩ gũthaitha Jesu Kristo mũrũ wa Ngai nĩgetha amũhonie, no akiuga ndaigainie atonye nyũmba yake, akĩmwĩra oige kiugo kĩmwe tu na ndungata nĩ ĩgũkĩra na nĩ ĩkũhona. Nĩ kũrĩ marĩ mĩciĩ, kũrĩ marĩ mathibitarĩ, twaria kiugo kĩa ũhonio thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Twetĩkia nĩ mũhonete na nĩ muohoretwo. Gũtiramakania mĩrimũ ĩno yumĩte kũ, gũtiramakania mũhũthĩrĩte mbeca cigana na thibitarĩ. Tatĩ kwĩ Ngai matu-inĩ, Ngai ũhonanagia na Ngai wĩkaga maũndũ manene, Ngai ũtacenjagia na Ngai ũtagarũrũkaga, Ngai ũiyũirwo nĩ tha, Ngai ũiyũirwo nĩ ũtugi, Ngai mwĩhokeku. Kiugo gĩaku gũtirĩ hĩndĩ gĩgũcenjia, atĩ mĩtũrĩre ĩrĩa ũrahũrirwo nĩwe ĩrakuire mĩrimũ itũ yothe. Tũhonie nĩ tondũ wĩ Ngai, tũthambie no tũtherie nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya. Tũiguĩrĩre tha we mũrĩithi ũrĩ ũhoti. Jesu theria mĩĩrĩ nĩwe gacĩtio nĩ mĩrimũ.
theria mĩĩrĩ ĩno itũ ĩgacĩtio nĩ maruo na mathĩna. Theria mĩĩrĩ ya athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi. Ngai wĩ Ngai, aya marwarĩte mĩrimũ ya stroke na arthritis, Jehova maririkane tu no mahotanĩre. Rĩĩtwa rĩaku rĩrogocwo. Ndetĩkia kiugo gĩaku nĩ gĩgũkinyĩrĩra mũrwaru o wothe wĩ thĩinĩ wa gĩtanda, arĩ thĩinĩ wa mũciĩ ona arĩ thibitarĩ-inĩ. Ngai kĩgongona kĩama nĩ ũkwĩonania na nĩ ũkwĩgocithia. Njĩtĩkĩtie wĩna hinya mũingĩ na hinya mũnene, na guoko gwaku nĩ kũhonokanagia magerio-inĩ, nĩ kũhonokanagia mĩrimũ-inĩ na mathĩna-inĩ ma mĩthemba yothe. Tambũrũkĩria andũ aku guoko gwaku no mategere gũtũ gwaku nĩgetha ũmaigue, magĩgũthaitha na magĩgũkaĩra Ngai. Rĩĩtwa rĩaku rĩrogocwo we Mũrungu ũrĩ thayũ. Rĩĩtwa rĩaku rĩrogocwo we Mũrungu ũrĩ hinya. Rĩĩtwa rĩaku rĩrwambarara we mwene ũhoti. Wĩgocithie Jesũ kĩgongona kĩama. Ndeiga harĩ we, menyete we nĩwe Ngai wakwa. Ona arĩa angĩ mekwandĩkwo ũhoro-inĩ na arĩa angĩ mekwandĩkwo na TV-inĩ, ona arĩa angĩ megũtũma message na thimũ cia wabici, othe ndamaiga moko-inĩ maku. Maiguĩrĩre tha tu Ngai. Iguĩrĩra athuri aya tha nĩ tondũ wa mĩrimũ. Iguĩrĩra atumia na anake na airĩtu na ciana cia ngenge tha nĩ tondũ wa mĩrimũ. Mahonie tu mũrĩithi ũrĩ hinya, mũrĩithi ũrĩ thayũ. Ongerera kanitha waku hinya na ũira, nĩ tondũ tũgũtwarania na ũndũ wa ũira wa tũnua twitũ, ũrĩa kiugo gĩaku kĩroiga thĩinĩ wa kũguũrĩrio. Nĩ tũgũtoria hinya wa ndamathia, nĩ tũgũtoria hinya wa mĩrimũ, tũtorie hinya wa mathĩna, na tũgĩe na ũira tũnua-inĩ twitũ, tuge wĩ mũhotani, tũtoranie na ũndũ wa ũira wa tũnua twitũ. Ngai wĩ Ngai ũtacenjagia, wĩ Ngai ũtagarũrũkaga. Twĩiga harĩ we tũgĩkwambararia na tũgĩgũtũgĩria, tũkĩmenya we nĩwe thayũ witũ na nĩwe gĩkeno gitũ, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesũ Kristo mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho, na ithuothe tuge amen, amen, amen. Kera rwĩmbo rũmwe weka wimbo. Taturaga thĩna ndariĩka mũgerio ĩtĩkie njĩra harĩa ndoimĩrĩire no harĩa marĩ no ingata mũici kana ta mũteio tete nyoni irũa nĩ mahinda makũmenya Jesũ nĩ mũhonokia, nĩ mũkũri wakwa nyita watho wake, rĩu ndĩ gũkũ thĩ ngĩmenyaga no guoka nginya igũrũ. Hĩndĩ ya gũtiarĩ wa kũnyonereria njĩra ya ũtheri, nĩ mwathani wakwa wanjohire ndĩnja yoro rĩa hama akĩrũgamia wega njĩra ya ũtheru, na inyuĩ nĩ ngũmwĩra mũnyitĩte njĩra ya gũthiĩ igũrũ, mwĩmenyererei mbere ngoro cianyu ĩikaire njĩra-inĩ na mũgambo wayo no ta maguta.
bata na hĩndĩ ĩyo noguo mũkamenya wega no ndamwĩraga mũkĩona arĩa athingu maikarĩire itĩ iria marathahĩirwo kuma mũthenya ũrĩa thĩ yombirwo. Tũgakenaga atĩa twamenya atĩ ngoro nĩciahurũka marĩ na mathĩna na mbara cia thĩno tũciahoro mai tigatuona rĩngĩ tene na tene. Tũgakenaga atĩa twamenya atĩ ngoro nĩciahurũka marĩ na mathĩna na mbara cia thĩno tũciahoro tigatuona rĩngĩ tene na tene. Mwathani arathime andũ arĩa othe arwaru na mahonie na maririkane na maiguĩrĩre tha, na nĩ njũĩ Ngai nĩ egwĩka maũndũ manene. Ngwĩciria rĩu mwarĩ wa ithe witũ nĩ waiganĩra, na nĩ njũĩ wĩna hinya na wĩna thayũ rĩu wa Ngai. Nĩ wega nĩ tondũ wa wĩtĩkio ũcio ũnjĩrire ndũrenda kũgwetwo atĩ nĩgetha ũmenyekane, ũrenda kũgweterwo kĩgongona-inĩ tondũ nĩ ũĩ Ngai nĩ egwĩka ũndũ. Ngai arokũririkana na Ngai arokũhotanĩra ũrĩ o harĩa ũrĩ. Nĩ wega nĩ tondũ andũ acio marequestĩte ũhoro wa gũthiĩ kuona mũciari wao kũrĩa mwena wa Naikuru. Nĩ tũkabanga maũndũ macio mothe rũciũ, mũtikaigue mwĩna thĩna. Nĩ njũĩ nĩ mwatinda mũkĩhũra thimũ, na rĩngĩ wona itekuoya thimũ ndũkamake na ndũgecirie nĩ matharaũ, tondũ no ngĩcokagia thimũ ona yacererwo. Na ndũkarakarage, tondũ kũrakara wĩrakarĩre niĩ ngũtigwo haha ndĩkeneire. Mwathani Ngai witũ atũteithie mũno. Na nĩ wega nĩ tondũ woguo andũ amwe mũndũ ũmwe arequestĩte atĩ nĩ ngũrĩte ndawa nyingĩ mũno, nĩ ndutĩte wĩra mũritũ mũno wa my dad, kũgũrũ gũtarahona kwĩna kĩronda kĩa ndĩra, na nĩ tũhoire na rĩu no tũhoete na no ndĩretĩkie kĩronda kĩu nĩ gĩkũhona. Na tondũ kũrĩ ũtungata ũrekagĩrĩrio kwa ihinda nĩ Ngai, na ũkoragwo ũheanĩtwo ndagĩka nyinyi mũno na ithaa nyinyi mũno, nĩ ngũka. Naikuru nĩ ngũka, Nyĩrĩ nĩ ngũka, na ndoiga nĩ ngũka ndikuga mũthenya. Bwana asifiwe sana. No nĩ ngũka. Ũguo reke tũririkanage aciari aitũ. Nĩ wega nĩ tondũ andũ arĩa matũmanagĩra andũ arwaru magoka kanitha-inĩ, tũkahoya tũgetĩkia na Ngai witũ ageka ũndũ. Ũndũ ũcio wonanagia ngoro ya tha na ngoro ya ũnyitanĩri mwega, na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Ũrĩa ũtũmaga mũndũ waku kũrĩ niĩ, ũrĩa ũgatũma your sister, your brother, ciana ciaku, aciari aku, kenjuge Ngai akũrathime.
tondu wa kwihoka kigongona gĩa Theophilus Church na kũnjĩhoka. Kwĩhoka to ũguo ariũ na arĩ ithe witũ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Kwĩhokwo to ũguo onawe ũndũmaga kũrĩ mũciari waku Ngai akũrathime, kana kũrĩ your brother. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩ thogora mũnene wa mathaa wa time kumagara rĩngĩ nĩ thabarĩ ndaihu, no Ngai nĩ atũhotithagia maũndũ macio mothe na Ngai akahotana. Ũguo we ũnjĩhokagĩra your brother, we ũkanjĩhokera your sister, ũkanjĩhokera your mom, your father, Ngai akũrathime. Onawe ũnjĩhokagĩra mũrata waku wa hakuhĩ, ũkamwĩra thiĩ kũrĩa kwa Bishop Gĩthirĩ, ona kwaga maũndũ manene nĩ mũkũhoya na Ngai nĩ egwĩka ũndũ ũcio nĩ mwagĩrĩru mũno. Kwĩ mwanake ngoretwo ngĩhoera wa Naikuru, na Ngai nĩ atũmĩte atige njohi na anyuĩte mĩaka, ti mwanake nĩ mũthuri, anyuĩte njohi mĩaka 27. Ũguo gũkiuga nĩ akĩrĩkĩtie ibuti rĩu rĩa njohi, nĩ arĩrĩkĩtie rĩothe na Ngai akamũhonokia. Nĩ wega nĩ tondũ wa aciari ake gũkorwo mena wĩtĩkio atĩ mwana wao nĩ ekũhona, nĩ ekuma ũrĩu-inĩ na acokerere mũciĩ wake wega, arĩ na gĩthomo kĩa igũrũ mũno tondũ arĩ engineer wa ndege, nĩ andũ wa aviation ya hau kabere. Njeti itanaingĩha mũno, no Ngai nĩ amũririkanĩte na akamũhonokia. Ũguo tũrĩ o wĩra-inĩ na nĩ tũbatiĩ kũgoca Ngai mũno. Mũndũ ta ũcio ahonokete nĩ kĩama. No njage kũraha maũndũ maingĩ, no nĩ ndĩrakena nĩ andũ arĩa marahonoka. Nĩ ngocete Ngai mũno nĩ mũirĩtu ũkĩte akĩrehe kũrĩ niĩ, akahe rũgano rwake na agacoka akanjĩra nĩ atigĩte kwĩita na agatĩra kwĩruta muoyo nĩ tondũ wa kũfrustratwo nĩ aciari, tondũ ndaciarĩtwo mũciĩ ũcio nĩ wa kũhikwo nake. Nĩ Jefitha, nĩ ndamũthomithirie ũhoro wa Jefitha, tondũ ona agĩũka kũrĩ niĩ aranjĩrire we nĩ Jefitha original. Ona mũtumia agĩũka anjĩre thĩinĩ wa kanitha-inĩ, tondũ nĩ mwakĩmenyire ruga ndĩna ciana 5 no Jefitha nĩwe mũkũrũ, nĩ ngoragwo ngĩmenya nĩ atĩa ndĩrerwo. Na Jefitha ti rĩtwa rĩa kũhũthĩra ũguo, nĩ rĩtwa rĩna ũritũ warĩo na ũũgĩ warĩo. Jefitha nĩ kuuga gũtĩithio, no nĩ kũrĩ marĩa aragia na kĩnyũrũri, no nĩ gũkĩringanaga na ũrimũ wa mũndũ na ũũgĩ wa mũndũ. Mũtumia agĩũka anjĩre ũcio nĩ Jefitha wakwa, nĩ ngoragwo ngĩmenya nĩ tondũ ndutanĩte, nĩ ũndũ thomithĩtie, na ngĩmwĩra mũtige kũmena majefitha manyu atĩ tondũ nĩ mwahika, mwana ũcio nĩ atĩo na aheithio gĩtĩo. Bwana asifiwe sana. Ũguo inyuothe mwĩhokaga kĩgongona gĩkĩ na mũkandũmanĩra Ngai amũrathime. Mũrĩ mabũrũri ma nanja, mũrĩ bũrũri-inĩ wa Kenya, Ngai amũrathime. Nĩ harĩ ciana cianjereire mũthenya wa Sunday, brother na sister, makijira sisi ni watoto wa fulani fulani, na kĩheo kĩu waheanĩte kĩhandĩka chief gũkũ rwagĩ rũingĩ rũrandĩa nginya magũrũ na ndirĩ thogithia andũ a Ngai. Kĩheo kĩu waneanĩte gĩa thogithi nĩ ndanyitire na nĩ ndamũkĩrire
na ciana ciaku nĩ njathĩki twaciathĩkĩte mũno, ona makorire gacai gathira ndamaheire mũndũ tothiĩ ĩmwe kabu, makenete mũno. Ithuĩ kũu tũikaraga na gĩkeno wabici ĩyo tondũ tũtungataga Ngai wĩ muoyo na gũtirĩ mũndũ ũngĩũka athinĩkanio, gũtirĩ mũndũ ũngĩũka wabici ĩyo athinĩkanio. Ũguo riboti yaku nĩ yakinyire, no rĩu mbara yarĩ haha mamngwĩre ngumbũrĩre thiri ya ciana ciaku macindanaga nũ ũkũne, ngĩmera we unipatie ukiwa wa kwanza alafu niweke hapa alafu tena nikupatie na wewe unipatie na mimi ndiye nitampatia, ngĩmera negerai mũnyitanĩire. Bwana asifiwe sana. Ũguo Ngai akũrathime ona kũnjĩciria ũrĩ bũrũri wa USA na ũkandũmanĩra kĩheo kĩa Ngai, kĩheo gĩtarĩ na madoido gĩtakuanĩtie. Ngai akũrathime. Ũguo thogithi nĩ nyitĩte na nĩ thaka na nĩ iramachi na thuti nyingĩ cia iria ngĩkagĩra. Mwathani arogocwo. No ndũgakĩhũre ciana tondũ ndagĩkwĩra thiri. Mbara yarĩ hau na ciana no ciana. Si tulikuwa tumeelewana tukiingia, mimi ndiye nitampatia. Wewe bishop unataka nani akupatie? Bwana asifiwe sana. Ngĩmera manyitanĩre manegererie. So ũndũ ũcio nĩ ũndutaga ũndũ mũnene mũno, ona mũndũ gũgwĩciria kũrĩa arĩ na ndaraneana kĩheo kĩna hinda na jenda, ndaraneana gacati kena hinda na jenda, gakũhe tu o ũguo tu. Ngoiga Ngai akũrathime na riboti cianyu ciothe no igĩkinyaga. Mwathani Ngai witũ aromũrathima. He ciana ciokire, hena andũ anake mokire last week magĩũka njetha-inĩ magĩkora nĩ ndoima, ngĩmerĩra wabici mokĩte anake erĩ na sister yao ũmwe, nao magĩgĩkorwo rĩma ihinda rĩao rĩa gũkĩmenya wabici na ngĩkĩra Ngai nĩ thengio. So ũguo wĩra wothe tũraruta nĩ wa gũteithia Ngai na nĩ wa kũgocithia Ngai na nĩ wa kwambararithia Ngai. O ũguo hoyagĩrai tũkanyitanĩrĩra mũndũ na ũrĩa ũngĩ, tondũ nĩ maandĩko kũhoyanĩra. Maandĩko moigĩte mũtũhoyagĩre na ithuĩ tũmũhoyagĩre, tiga nĩ andũ amwe matakĩendaga tũkĩhoerwo. Nĩ maandĩko kũhoera na nĩ ndĩmũhoere. Bwana asifiwe sana. Na nĩ kiugo kĩa Ngai. Ũguo Ngai amũrathime nĩ tondũ wa wendo mũingĩ mũkoretwo naguo, na Ngai amũrathime na mũtũrie wendo ũcio. Na ũguo mũtũrĩte mũkirĩrĩirie, gũkirĩrĩria kũu kwanyu kũrokinyĩrĩra Ngai gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki, kũrokinyĩrĩra Ngai ũrĩa ũrĩ ũhoti gĩtĩ-inĩ kĩa ũnene. O ũguo mwagaga gũthangania, Ngai witũ aromũrathima. O ũguo mwagaga kwagaga, to mũtiagagaga, Ngai witũ aromũtũria wega-inĩ wake. Kanitha ũyũ ndũkoneta ũtarĩ na hinya wĩna hinya, na kanitha wĩna kiugo kĩa Ngai ndũiragwo na ndũnyararagwo, tondũ kanitha wa Jesu Kristo ũrĩa tũtigĩire nĩ wa andũ erĩ kana atatũ. Ũguo nĩ kanitha wĩna hinya na kanitha ũrarĩithio nĩ Ngai, na nĩ mũkũhotanĩrwo nĩ Ngai maũndũ-inĩ maingĩ, na nĩ njũĩ nĩ wĩharĩirie kũhotanĩrwo nĩ Ngai. Angĩkorwo nĩ ũramenya ndũgwĩte kĩgeranio kĩa Ngai, tiga kũmaka. Ngai arĩ hamwe nawe. Bwana asifiwe sana. Na ũndũ ũcio nĩ mwega
na nĩ ũngenetie mũno. Ngwĩciragia ũhoro wa Cornelio na nĩndĩwĩcirĩtie mũno na nĩndĩwarĩtie mũno thĩinĩ wanyu, tamba ũtige, tondũ Cornelio agwetwo rĩ, andũ aingĩ monaga ũrutani wa mbeca, tamba ũrore mũndũ devoted mahoya-inĩ, mũndũ wĩhokekete mahoya-inĩ, mahoya marakinyĩra Ngai, nginya mũndũ ũrĩa agatuĩka wa kũririkanwo. Amba ũtige kũrũthĩrĩria maruta ma Cornelio, wambe ũrũthĩrĩrie mũraika wa Ngai ambĩrĩria na kĩ Cornelio. Nake Cornelio agĩcũthĩrĩria amakĩte, akĩmũria nĩ atĩa mwathi wakwa, akĩmwĩra kũhoya gwaku, mathaithana maku na kũheana gwaku nĩ gũkinyĩte igũrũ kũrĩ Ngai, na rĩkorwo kũhoya gwitũ na kwĩrutanĩria gwitũ no gũkinya igũrũ kũrĩ Ngai na gũconfirmwo nĩ araika Ngai. Nĩwona gĩtanda-inĩ kĩu ũrĩ kĩa mũrimũ, ta ũrĩa Ngai atũraga muoyo, mathaithana maku nĩ maigue, mathaithana maku nĩ maigue. Bwana asifiwe sana. Na ni pole sana Gladys kuma Kawangware, nĩngũkwĩrĩte nĩngũkũhũrĩra ona tũkĩaririe na ũngeithĩrie your husband mũno. Gladys kuma Kawangware, ndũkamake Gladys Mumbi, ndũkamake, nĩnjũĩ nĩ worire maitho, no maitho ma kĩroho matiũrĩte, na no mũrata mũno mũno wa Reverend Lecho, nĩanjĩraga ndĩmũgeithie, na ndirakoretwo anga sĩte ũhoro na Reverend Lecho Gladys, nĩngũmwĩra nĩgetha tũke tũkuone, tondũ tũrĩte wĩ mũrata wake mĩaka mĩingĩ, na tondũ nĩ ũnginyĩrĩte ũgeithie mũthuri waku mũno, no mwĩre yũmĩrĩrie, na kũra maitho ti kũrwo nĩ Ngai, ũguo wĩyũmĩrĩrie, nĩ tũgũka na Kawangware nĩ tũroka. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, andũ mena maruo maingĩ na mathĩna maingĩ, na Gladys ngwĩciria no anyita ndũmĩrĩri ĩyo, Gladys Mumbi kũu Kawangware, na ndiũĩ rĩtwa rĩa mũthuri waku, nĩ ũkũndũmĩra, nĩ ũkũmwĩra ndũmĩra, nĩnjũĩ mwĩ mĩtambo-inĩ, nĩgetha onake ngĩkũririkana ngamũririkana mũno, na ndiĩraga mũndũ nĩ ndĩramũhoera itaramũhoera, ndingĩkũhenia na mahoya, nĩgetha ũng'ane kana wĩtigĩre. Gĩkĩ ti kĩndũ gĩa kũmakia andũ, ti kana kũguoyohia kana gũthitũra. Ũcio nĩguo wĩra ũrĩa hetwo nĩ Mwathani. Ngai akũrathime mũno mũno Gladys Mumbi, na ũndũmĩre rĩtwa rĩa mũthuri waku, na tondũ nĩwe ũgũtungataga na ũnjĩrire ndaraigua wega, nĩ njiguire ruo mũno, na ndera Ngai amũhonie na akũhonie, tondũ mwakĩrwara inyuĩ rĩrĩ, nũ ũgũteithia ũrĩa ũngĩ, no nĩ ngũmobilize andũ itũra rĩa Kawangware arĩa tũnyitanagĩra nao, na nĩ megũka mbere ya njũkĩte. Ngai amũrathime mũno mũno ariũ na arĩ ithe witũ. Ibitho rĩa twatigĩirwo nĩ Mwathani nĩ ũrĩkũ? Jesu Kristo ndatũtigĩire mĩgũnda, no ĩ guoko-inĩ gwake na kĩrathimo-inĩ kĩa rũrĩmĩ rwake. Ndatũtigĩire manyũmba, no ĩ moko-inĩ make na kĩrathimo-inĩ kĩa rũrĩmĩ rwake.
no rurimi rwoigire ndamũtigĩra thayũ, ndamũtigĩra gĩkeno. Wĩra ũrĩa tũhetwo nĩ Ngai nĩ ũrĩkũ? Rekei tũmanagĩrĩrie na twĩkĩranage hinya mũndũ na ũrĩa ũngĩ, tondũ ũcio nĩguo wĩra ũrĩa tũtigĩirwo na Mwathani. Ndũkae kwĩnona, ndũkae gwĩtĩĩa, no rekei tũiguanagĩre tha, tũnyitanagĩrĩra mũndũ na ũrĩa ũngĩ, na kĩande gĩaku wĩtĩkĩre gũgĩtua maru ma gũturĩrio nĩ andũ magĩkĩrĩrĩra. He andũ kĩande gĩaku makĩrĩrĩre. Nĩndirikanaga he mũtumia wokire ciumia 3 thiru, akĩrĩra mũno twarĩkia service oka wabici. Ngĩmwĩra rĩra ũrĩkie, tondũ ũngĩhe mũndũ time njega, ngoro ĩyo nĩ ihonaga, meciria macio nĩ mahonaga. Na nĩkĩo itendaga kũhe appointment ya andũ aingĩ nĩgetha ngahe mũndũ time enough ya kwĩrutũrũra. Na appointment ciakwa itirĩhagio, ndũkahenio nĩ mũndũ. Tĩ kwĩna consultation. Asa. Na ndũkorie mũndũ, ũka Thursday direct. Na ndakorwo itegũka ndũkanegene. No ngwĩra nĩ ngũkorwo kuo gwathanwo ũndũ ũngĩ nĩ mwene wĩra. Bwana asifiwe sana, no nĩ ngeragia. So ũguo Ngai amũrathime na mwĩtĩkĩre tũnyitanĩrĩre na mahoya. No nyende kĩande gĩaku ũgĩtue piro ya kũrĩrĩrwo nĩ mũndũ wĩna thĩna, ya kugĩrwo mbu nĩ mũndũ wĩna ruo, agĩtue maru ma gũturĩria. Na Ngai ũyũ nĩ Ngai na ndegũcenjia kana agarũrũke. Bwana asifiwe sana. Ngwendaga gũsummarize ũhoro wa gũtũrĩkia rũthingo na ũhoro wa gũthekererwo. Andũ aingĩ nĩ metigĩrĩte gũthekererwo mũno, na andũ aingĩ nĩ metigĩrĩte kwarĩrĩrwo mũno, no ndũkanamake nĩ andũ magĩkuona ta wĩ mũritu. Ndũkanamake nĩ andũ magĩkuona ta wĩ mũkĩgu. Tondũ wĩra ũyũ wa Ngai witũ ũhithĩtwo imenyi na njũhĩga, ũkaguũrĩrio tũkenge na arĩa matarĩ kĩene. Ũgĩtũrĩkia rũthingo rũrũ no nginya ũthekererwo. Wohetwo maitho wĩ rũgendo-inĩ rũrete thĩ no nginya ũthekererwo na wĩtwo gĩtumumu. Ũigĩrĩire mĩrigo yaku ciande ngĩrĩkĩrĩria ũndũ ũyũ, menya no ũgũthekererwo. Na andũ no mekũrania ciũria merani atĩrĩ, ũrĩa rĩ akĩagire narĩ kamũgogoteni gakũmũkuĩra mĩrigo, akĩagire narĩ gakari ka raithi agĩtitika mĩrigo yothe, ũru no gũkua ndigiri na mũgongo, reke ndigiri ĩtware. Bwana asifiwe sana. Tũrĩkie rũthingo magĩkuanaga na maitho mao, na ndũgaconoke na ndũkamake nĩ gũthekererwo. Nĩ gũsummarize ndĩrasummarize verse 5. Tũrĩkie rũthingo magĩkuanaga na maitho mao, ũcoke umagarĩrie indo ciaku ho. Ningĩ ũgĩcikue na ciande magĩkuanaga, ũgĩthiĩ ũcikuĩte na nduma. Ningĩ wĩhumbe ũthiũ ndũkone thĩ, nĩ ũndũ nĩ ngũtuĩte kĩmenyithia harĩ nyũmba ya Isiraeli. Ndũgaconoke na ndũkamake nĩ gũthekererwo. Ndũkaire ngoro, ndũkanoge, ona
ona wagererio kinyururi-ini, ona wagerera gatagati ga kinyururi mwena ũyũ na mwena ũyũ, gũthekererwo mbere na thutha, ũrarora mbere ũkona mĩtheko, wegũra thutha ũgakora mĩtheko, ũmĩrĩria nĩ ũgũtoria. Hihi ũthekereirwo maita maigana we? Nĩ kiugo kĩhũthũ mũno gũthekererwo, no nĩ kiugo kĩna ũritũ mũritũ mũno, tondũ ndĩrenda gũkũmĩrĩria we ũtuĩte matua ma gũtũrĩkia rũthingo na kuoha indo ciaku cia thama. Tũrĩkia rũthingo. Bwana asifiwe sana. Na ndũkamake nĩ gũthekererwo, ndũkamake nĩ njĩra ĩrĩa ũkuĩte mĩrigo yaku nayo, tondũ mĩrigo tũigire nĩ kĩĩ na kĩĩ iria tũigĩrĩire ciande-inĩ. Ngai arogũteithia na akũhe kũririkana. Thayũ wa Ngai ũrogĩa ngoro-inĩ yaku ũgĩtũrĩkia rũthingo, gĩkeno kĩa Ngai kĩrogĩa meciria-inĩ maku ũgĩtũrĩkia rũthingo. Ũgitĩri wa Ngai ũrotwarana hamwe na ithuĩ tũgĩtũrĩkia rũthingo. Ũmenyereri wa Ngai witũ ũrotũra igũrũ ritũ. Ngai atũre atua tũmenyereire. Ndũkamake nĩ gũthekererwo, ndũkamake nĩ kwarĩrĩrwo. Maragĩrĩra andũ a Ngai, makarĩrĩra thamaki, makarĩrĩra itonga thĩni, makarĩrĩra andũ makuĩte na andũ me muoyo. Ũguo tiga kũmaka wĩ ũmwe wacio, tondũ wĩ ũkĩrĩ muoyo. Mwathani Ngai witũ arotũririkana gũthekererwo. Tandĩka meciria-inĩ maku gũthekererwo. Gũthekererwo rĩ, kona tũma andũ aingĩ mũno ona megere ngero. No niĩ nĩ harĩ ũndũ njĩraga nginya na hunjia kwa ona arata akwa hakuhĩ nĩ moĩ. Nĩ ndĩmeraga kiugo andũ mekuga atĩa, ĩyo nĩ vocabulary harĩ niĩ. Ndirĩ ndeka ũndũ ngenie kĩrĩndĩ gĩatũmire Saũlũ atuo oime kanua-inĩ ka Ngai. Ona kana nĩ thĩ yothe ngĩnjorota, ndingĩka ũndũ ndĩmĩkenie. Ona kana nĩ thĩ yothe ngĩthekerera, kiugo kĩu nĩ vocabulary harĩ niĩ. Na ndiroiga harĩ andũ othe, ndiroiga harĩ niĩ. Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno arogocwo mũno. Tondũ andũ aingĩ manetigĩra kumĩrania ngoro na Ngai, manetigĩra gwĩka wega nĩ tondũ wa kũrigwo andũ mekuga atĩa. Kiugo andũ mekuga atĩa reke gĩkorwo kĩ vocabulary harĩ we. Ndũgeke ũndũ ũkenie andũ. Andũ a gũkũ thĩ ona makwenda gũtirĩ kĩndũ mangĩkũhe, no ithandũkũ na mahũa, na matige ma kũigĩrĩra tĩri mũingĩ mũno ũtangĩhota kwĩgarũra, na moige nĩ arahurũkirie ũhoro. Na tiga ũguo, nginya ona arata aku magwetereire ũrehwo thikũ, matikoiga gĩthirĩ nĩ akinya, makoiga mwĩrĩ nĩ woka. Nĩ ũrĩa mwĩrĩ nĩ woka. Ena ithandũkũ rĩrĩkũ? Magaikara magĩcũthagĩrĩria ũrĩa mwĩrĩ nĩ woka. Matikoiga gĩthirĩ nĩ oka. Onawe mamwenye na baba wanyu rĩrĩa mahurũkire ndwamwetire mwĩrĩ nĩ woka wa baba witũ, nĩ mwĩrĩ woka. Na magacũthĩrĩria. Ndũkanetigĩre kĩrĩndĩ gĩa thĩ. Ndũkanetigĩre kĩrĩndĩ gĩa thĩ. Wĩtigĩre Ngai ũrĩa mwene kĩrĩndĩ. Kiu andũ metigagĩra rĩ, makaga gwĩtigĩra Ngai ũrĩa mwene kĩrĩndĩ rĩ, niĩ ndigĩtigĩraga, ndĩtigĩrĩte Ngai. Na ndikaga ũndũ ngenie kĩrĩndĩ, njĩkaga ũndũ ngenie ngoro ĩno yakwa iganĩre, na meciria makwa maiganĩre, na Ngai akene nĩ niĩ.
Mwathani arogocwo. Uguo ndukamake ni guthekererwo, ndukamake ni guthekererwo ona hanini. Ukiri rugendo-ini rwa guturikia ruthingo na indo iria ukuite ni ciaku. Bwana asifiwe sana. Korenda guturikia ruthingo andu magikuhuragira ruhi karuhani chwa wahurirwo ruhi ni worano na Ngai kengwire wahurirwo karuhani ni worano na Ngai. Mwathani Ngai witu arotuiguirira tha. Turikie ruthingo magikuanaga na megukuana na maitho mao na nimekwaria na maguthekerere. Ucoke umagarie indo ciaku ho, umagaririe indo ciaku ho. Kiugo kia Ngai gikuiga ningĩ ugicikue na ciande magikuanaga. Ugithie ucikuite na nduma. Ningĩ wihumbe ũthiũ ndukone thĩ. Nĩũndũ nĩũtuĩtwo kĩmenyithia harĩ nyũmba ya Isiraeli. Nĩwe ũthurĩtwo. Ũhonokio-inĩ ũyũ nĩ gũthurwo gũthurĩte. Andũ arĩa moigaga Jesũ nĩ Mwathani ugai ameni. Na ugai ameni nene. Ũgũtũrĩkia rũthingo magĩkuanaga magĩgũthekagĩrĩra. Bwana asifiwe sana. Ngai witu nĩ Ngai. Na Ngai witu nĩ mwĩhokeku mũno. Nĩgwĩciragia ũhoro wa mũndũ kuona cioneki cia Ngai. Ngĩciria ũhoro wa ibuku rĩrĩ rĩa Ezekieli harĩa rĩtũroretie. Tondũ nĩtũgũthomanga maũndũ maritũ na nĩtũkũmenya thiri nyingĩ mũno cia kiugo gĩkĩ kĩa Ngai. Na ndĩrĩ thiri ona ĩmwe ngũmũhitha na ti niĩ ndĩciũĩ mũno, no nĩnjũĩ ndirĩ o ũguo. Nĩnjũĩ ndĩna ũndũ njũĩ na ũthamaki wa thĩ nĩũthingithĩte. Ũthamaki wa igũrũ nĩguo ũtarĩ ũrathingitha. Na ũthamaki wa igũrũ ndũrahingithia ũrathi. Ũthamaki wa thĩ nĩguo ũrahingithia ũrathi wa ũthamaki wa igũrũ. Ũguo mũtikone tarĩ biba mũreka kũhonoka. Bwana asifiwe sana. Gũtigana na mawĩhia na mawaganu mũtikone tarĩ biba mũreka ũthamaki. Nĩ inyuĩ mũra benefit. Nĩ inyuĩ mwĩna baida ũhonokio-inĩ. To mũtigũkĩhĩa. Lega kũingĩria hathara ya matu-inĩ. Tondũ wombirwo na moko ma Ngai, ũcoke ũrenda kũmũtwara hathara na njĩra ya gũthiĩ kũhĩa. Ũguo menyerera mũno ndũgatware igũrũ ritũ hathara. Bwana asifiwe sana. Menyerera mũno ndũgatware igũrũ hathara tondũ we nĩwe wetereirwo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno na mũtugi mũno. Na nĩ kwaria ndĩraria. Ciugo ici iraigua ngĩkwĩra rĩ, mũndũ ũcithikĩrĩirie atarĩ na madoido ma bagabaga rĩ, nĩarataũkwo mũno. Bwana asifiwe sana. Ketũingĩre laini ya mũgwanja rĩu. Niĩ na niĩ ngĩgĩka o ta ũguo ndathirwo
ngikiumia indo ciakwa na nja muthenya barigici o ta uguo muthenya barigici o tari indo cia thama na hwaini ngiturikia ruthingo na guoko gwakwa marikani tuthomete uhoro ucio muno nacio indo icio ngiciruta na nja kwi nduma ngicikua na ciande o makionaga to ihinda ria guthekererwo ri itikira uthekererwo ati o makionaga tu andu acio marari hau marari o hau makionaga urahingĩirwo nyũmba makionaga marari hau no gutheka marathekaga uremire indo cia nyũmba landlord hau nginya kiate kona ciana irari hau ironaga muthuri wakwa kirumwo ni kiate kana landlord tiga kumaka mukirumo irumi icio marari hau tumuthinyo bigi mukota kuriha ona to uguo tumuthuri wakwa arerirwo arakihikagia mutumia wake atekuhota kumurora na atekuhota kumukomborera nyumba arerirwo ciana ikĩiguaga tutige kumaka niki amka githĩ ndũraingatwo hau nĩgetha ũthiĩ ũgake haku githĩ Ngai ndakũharĩrĩirie mũgũnda waku githĩ Ngai ndakũharĩrĩirie nyũmba yaku Mwathani Ngai witũ arogocwo uraikirwo thoni icio ciothe andu akwanyu meho iothe mararĩ ho ndiraingatirwo na matharau nĩ mũthuri ũcio aroiga tondũ mũriũ nĩ akua thiĩ ngahike na ndĩrerwo kũu ndirĩ na mũgũnda tiga kũmaka ai ũramakio nĩkĩ akĩrĩo nginya makwarĩrĩre na magũthekerere korecia no maitho miki mareyonera ithiti tũrĩkie rũthingo magĩkuonaga ũrenda kũnjĩra megũtũrĩkia rũthingo magĩkuonaga kanua manyitĩte ũũ manyitĩte ũguo na makoirwo magĩkũnyũrũria makĩhingĩrĩria mĩtheko tondũ ũguo nĩguo thĩ ĩtariĩ Mwathani Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha ũguo nĩguo kũrĩ na nĩguo kũhana matikũnyita kanua na ũnjĩtĩkie na mwĩtĩkie atĩ matikũnyita kanua ũkũgerera thoni-inĩ icio ciothe magĩkwĩonagĩra ruo-inĩ rũu ruothe magĩkwĩonagĩra na mahingũrĩtie maitho ũguo makũrĩte maitho makĩbucabucagia ũrĩa ndarũmirwo nĩ mũtumia ũmwe wa Gĩthũrai 44 atĩ nĩ bucabucagia maitho matigũikara matumĩtie amen nĩmekwaria Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno Ngai witũ nĩ arĩ tha nyingĩ mũno Bwana asifiwe sana Paulo kwĩ hĩndĩ ahũrirwo na agĩikio korokoro tuthomete ũhoro ũcio na inyuĩ mũno tondũ nĩ mũĩ wega nĩ nyendete rũgendo rwa Paulo korokoro gũkĩgĩa na thigithigi gũgĩtuĩka marutĩrwo mũrango wa na thutha gwatuĩka marutĩrwo mũrango wa na thutha makiuga ca mũratũhũrire mũthenya barigici andũ magĩtwĩonagĩra
mũratũconorithia mũthenya barigicĩ andũ magĩtwĩonagira. Ona rĩu tigai kũreka tũgerera na haha hatarĩ na andũ, rekei tumĩre o haha tũraingĩrĩire, o andũ magĩtwĩonagira mone nĩ mwatũrekia. O hau thoni-inĩ icio wĩkĩirwo thoni, noho marĩ gwĩta madam, noho marĩ kũria how are you sir. Hĩndĩ ĩmwe nĩ ndirikanaga maruo mamwe mũndũ ageragĩra, ũgeragĩra kuma nyinyi-inĩ na ndũmenyaga. Bwana asifiwe sana. Kĩhoya mũthuri ũmwe lift wa gwitũ arĩ na gatwero fadledi, akĩnjĩra haha mbere rĩ nĩ akuĩte mũgate na ngathĩti, na hĩndĩ ĩyo kurĩte nĩ ndamuona ngĩkena, ĩto ũrĩa mũndũ agĩkenaga akĩrũgamia ngari yakwa. Na no menya ngari ti akĩrĩ nyingĩ hĩndĩ ĩyo, wonaga ngari yakwa nyũkona tarĩ yanyu, ngĩmũrũgamia ngenete mũno. Kĩnjũria nĩkĩ? Ngĩmwĩra ngwendaga ũhe lift tondũ nĩ kũraira ithe wa ng'ania. Akĩnjĩra mbere nĩ ikuĩte mũgate na nĩ ikuĩte ngathĩti, no hatiarĩ kĩndũ kĩngĩ na hatiarĩ mũndũ. Karĩ ka pick up karĩa gatwero fadled. Kĩnjĩra ingĩra kũu thutha, hĩndĩ ĩyo mbura yurĩte, na nĩ mbura ya ngari-inĩ ya pick up anga yuraga maita merĩ, ũkiurĩrwo nĩ ngari na no ĩrathiĩ. Ngĩmwĩra nĩ thengiũ thiaga, ndũkũnguĩra thĩinĩ, ndikũnguĩra pick up na gũkũ thutha. Ngĩingĩra kamũkari-inĩ karĩ hau ngĩhurũka, ngĩeterera mbura ĩkĩe, onokorwo nĩ gwatukire mũno. Nĩ ndaregire anguĩre buti, na tondũ ndoimĩte kĩhunjio, ngĩra Ngai ndũkanareke hunjie naruo hĩndĩ ĩngĩ, na ndũkanareke ngoima mũndũ lift riũa-inĩ kana mbura-inĩ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Tareke tũthome kiugo gĩkĩ thĩinĩ wa Amos 16 mũraini wa 35. Atĩ no rĩrĩ kwaroka gũkĩa, Asiri magĩtũma athigari makĩmwĩra atĩrĩ, reka andũ acio mathiĩ. Nake mũnene wa korokoro akĩra Paũlũ ũhoro ũcio, akiuga atĩrĩ, Asiri nĩ marekania moiga atĩ mũrekwo mũthiĩ. Tondũ wa ũguo rĩu mai mũthiĩ na ũhoro. Nowe Paũlũ akĩmera atĩrĩ, he, maratũhũrire tũgĩkĩonagwo nĩ andũ othe, hatarĩ ituĩro tũratuĩrĩirwo, na tũkĩrĩ a Roma, na ningĩ mũratũikia korokoro-inĩ, githĩ rĩu mũgũkĩenda gũtũrutithia na hitho? Aca, mũtingĩtuĩka ũguo, nĩ kaba moke arĩo matũrute korokoro-inĩ, nĩ matige kwenda gũtũrutithia na hitho. Bwana asifiwe sana. O hau ũratũrĩkĩria rũthingo andũ magĩkwĩonagĩra, mĩario no mararia. Teke ngũcokerera rĩngĩ Amos 16 laini ya 35, nĩgetha wone kũrĩ ona ruo, kũrĩ ona maitho marakuona. Atĩ no rĩrĩ kwaroka gũkĩa, Asiri magĩtuma athigari makĩmwĩra atĩrĩ, reka andũ acio mathiĩ, reke andũ acio mathiĩ. Nake mũnene wa korokoro akĩra Paũlũ ũhoro ũcio. Bwana asifiwe sana. Akiuga atĩrĩ, Asiri nĩ marekania moiga atĩ mũrekwo mũthiĩ. Tondũ wa ũguo rĩu mai mũthiĩ na ũhoro. Nowe Paũlũ akĩmera atĩrĩ, he, maratũhũrire tũgĩkĩonagwo nĩ andũ othe, matharaũ wĩkĩtwo ũkĩonagwo nĩ andũ othe, ũkuĩte mĩrigo yaku mũthenya barigicĩ ũkĩonagwo nĩ andũ othe, hatarĩ ituĩro tũratuĩrĩirwo,
na tukiri a Roma na ningi maratuikia korokoro-ini githiri mugukienda guturutithia na hitho asa gutingituika uguo ni kaba moke alio maturute korokoro-ini Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ũndũ wa ndirikania hĩndĩ ĩmwe kwaririo Gathanjĩ, na nĩ kwaririo mũno nĩ athuri, no atatũ nĩ matũraga no ana matitũraga, na nĩ tha manjiguĩrĩire. Ndoka Nairobi rĩa mbere rĩ, nĩ kwarundire ariũ na arĩ ithe witũ na ngĩamua kuma rĩu Ndondora njoke gĩcagi. Ngĩcoka ngĩona ca gũcoka gĩcagi ndigũcoka, ngũthama itũra rĩa Ndondora tondũ nĩ tarĩo rĩrandũrĩra, thiĩ itũra rĩa Zimmerman. Na ngĩra Ngai angĩkorwo wĩna niĩ thĩinĩ wa itũra rĩa Zimmerman, Ngai ũndathime. Ũndũ ũrĩa wa magegania na ũndũ ũrĩa watũmire ndĩtigĩre Ngai mũno, Ndondora ndaremagwo nĩ kũrĩha nyũmba ya 1,600. Ndoka Zimmerman, nyũmba ĩrĩa ndaingĩrire ya mbere, ũyũ nding'ũri ũyũ chefu atarĩ mũciare, ĩrĩa ndonire gũgĩtuĩka ĩikarĩte mĩaka 4 ĩtarĩ yakomborwo, mwene amĩkomborithagia 8,000. Ngĩrwo atĩrĩrĩ, mĩikarei nĩgetha tige kũraga ngũ icio ĩ, na yarĩ nyũmba nene mũno ya 2 bedroom, na by then nyũmba yake to insuti yarĩ njake wega, na nithuĩ twarĩ mũico haha Roysambu hau, hĩndĩ ĩyo gũtiarĩ gwake kũu gwakĩtwo furniture arĩa makĩthika road wega. Ngĩrwo mĩikarei, wona ngiri icio 4 rĩ, ũrĩhage tũnini, mwene arenda mũndũ wa gũikara nyũmba, mwathani arogocwo. Ngĩingĩra nyũmba ya 4,000 itarĩ ona 10, itarĩ na deposit, na ndĩraremetwo nĩ kũrĩha ya 5,000. Ndũngĩmenya mũrutĩre wa Ngai wa wĩra. Na kũu Zimmerman kũu ndathamĩire mwena wa rũgongo nĩkuo Theophilus yambĩrĩirie. Bwana asifiwe sana. Na kũu nĩ ndahunjirie mũno Zimmerman. Rĩu rĩ, andũ nĩmagĩũkaga tũgakĩhoya gũgĩtura, we ona ndĩrĩ o kũu gũgĩtura na gũgĩtura. O hau gũgĩtuĩka nĩ ndaheo rĩrĩ, ĩno ndĩraheaga ũhoro ũcio, tuonanĩte Angane Eunice nĩ my boss. Gũgĩtuĩka hau nja he handũ hangĩakwo kabanda ga kwendia nyeni, na nĩ ndaheo nĩ cibũ. Kabanda ona ndaheo andũ a Ngai rĩ, ndirĩ mĩcumarĩ, ndirĩ mbeca cia kũrĩha bundi, na ndirĩ na mbeca cia kũgũra mabati. O niĩ ũrona haha, o ndiĩ andũ morotaga andũ nĩkĩ, makĩaria ũhoro wa cati mũrekĩra cia goro, indo mũragũra, ndũĩ kũrĩa andũ moimĩte. Bwana asifiwe sana. Ndathire gwitũ gĩcagi, ngĩkora Njũgũna witũ rĩ, nĩagũrĩte mabati 11. Nĩ ndĩrakũhe ũhoro ũrĩa wa ma, nĩ ngwĩra ndiaragia Njuku. Njũgũna ngoro theru mũno, ngĩma nĩ ngwendaga tũmabati, he handũ ndĩronire thiĩ ngake kabanda, ngĩrangagĩre andũ nyeni ho. Njũgũna akĩnjĩtĩkĩria gũkua mabati, na anjĩrĩte anga ngue mega, ngĩkua mothe 11. Rĩu nguĩte mabati maya kuuma gwitũ kuma gwitũ Gathanjĩ rũgongo nginya Gathanjĩ shopping center. Andũ nĩ maririe
Andũ moigaga atĩrĩrĩ, ĩno Nairobi ĩgatuonia ũhoro. Ũyũ handũ hagũre mabati Nairobi, araruta mabati gĩcagi marĩa agũrĩte athiĩ gake Nairobi. Gũkĩario andũ mahingũrĩtie maitho wega. Bwana asifiwe sana. Ndathi gwaka kĩbanda haha Zimmerman. O harĩa ũguo Zebra, nĩ ndakĩte anataka gĩtũraga o hau. Alafu hĩndĩ ĩyo wakua mabati rĩ, nĩguo kinya ona mami wa arata aku me kambĩ, baba wa arata aku othe me kambĩ, arata aku othe me kambĩ. Nĩ ta matharau ma kũgũa na baithikiri mũthenya wa Sunday thaa 8. Ndiũĩ nĩ matharau marĩkũ maya. Andũ othe makĩgega monete ngĩkua mabati kuma gĩcagi ndĩmatware Nairobi. Ngũheaga wĩra ũrĩa wĩ wakwa. Bwana asifiwe sana. Mabati yairwo nĩ my brother, no magĩciria rĩ nĩ marĩa ndĩkĩgũrĩte rĩmwe ingĩkue ngagĩake Nairobi, no matiarĩ ona makwa. Andũ makĩnjĩra hau gathanjĩ njikarĩte thĩ, nĩ twamaka, nĩ twagega, gĩthirĩ mũrũ wa Waithĩra, manjĩtaga Waithĩra mwega, wa Waithĩra mwega. Kai koja he mũhunjia ũmwe wanjĩrire atĩrĩrĩ, o hau kambĩ ĩyo twahunjagia nake na twamũrĩtwo nake, kĩkĩra Ngai tutige kwĩringĩrĩria Nairobi ya kũrega. Niĩ ndĩna ng'ombe icio ngĩmwĩra nacio ũgũrĩirwo nĩ thoguo, thiĩ thũkũme ciaku. Waruta mabati gĩcagi watwara Nairobi. Andũ a Ngai tatigagai kwaria na mwĩto wĩruo, mwĩto wĩruo. Ngari ĩrĩa yokire ya mbere rĩ, nĩ ndagĩthiĩte na matatũ cia Kiambu Gĩthũngũri ĩkĩrega gũkua mabati, ndakĩendaga maigwo Mũthaiga, kaba hau Mũthaiga twana gũtiga kĩrĩ boda boda rĩ, njikũrũkie magũrũ nginya Zimmerman. Nĩ ndatuĩte matua. Roysambu hau Zebra. No ndagĩkwĩra atĩrĩrĩ, hagĩũka ngari ya mũndũ wĩtha akĩnjũria, pastor, no ũrang'eng'ana? Ĩĩ no ndĩrang'eng'ana, no kwendaga ũnguĩre tũmabati tũtũ. Oire mabati akĩnjigĩrĩra ngari, no mũthĩ athiaga na mbathi yake gũkũ Gĩthũrai. Ndĩmenyaga kĩrĩa ũrahanda ũkagethera kũ. Akĩnjĩra niĩ ndigũkũrĩhia mabati maya, na tondũ ndona ta hena maũndũ matarathiĩ wega na rĩarĩ ikanga. Akĩnegenio mũno nĩ ndereba, akĩmwĩra hiũ ndingĩmũtiga bara, na hĩndĩ ĩyo gũthiĩte gũtukĩrĩra nĩ thaa 11 cia hwaĩ-inĩ, na andũ nĩ mathekire manoga, tondũ na kuma gwitũ mũciĩ gũkua mabati ndakuĩte na kĩande hiũhĩrĩire na kĩratũ kĩoimaga, na ndimenya thĩna ũcio wa iratũ cia kuma nene. Ndiũĩ ũhoro wa kuma kĩratũ na thĩna ciumaga kũ, ndiũĩ itwaranaga ũguo nĩkĩ. Kĩratũ nĩ kĩroima, no ũhiũhĩrĩire. Bwana asifiwe sana. Andũ magĩkwĩonagĩra, tiga kũmaka. Kwĩ Ngai matu-inĩ. Kwĩ Ngai matu-inĩ. Ngĩigĩrwo Mũthaiga. Kũigĩrwo Mũthaiga rĩ, hĩndĩ ĩyo bara itiarĩ njake, atĩ hayo ũguo mwakĩirwo yarĩ single. Rĩu rĩ nĩ racawa ngari rĩ, hĩndĩ ĩyo ithiaga andũ manyitĩtwo atĩa, ta njĩrai mabati macio megũkua atĩa. Hokire mũndũ wa 1200 akiuga thĩka, na tondũ arĩhĩtio nĩ ikanga rĩu nĩ rĩandĩhĩire ngari. Ona mũthĩ tuonanaga bara ĩno agatheka mũno. Erire ndereba ũmwe wake, Ngai nĩ aririkanaga andũ ake, na akiuga ndikoima Ngai-inĩ ũrĩa ũhunjagio nĩ mũthuri ũyũ. Na nĩ arĩ ũkaga mwĩra nĩwe wanguire mabati tũhũ. Bwana asifiwe sana.
ngimwira ndina ciringi 30 nyukugwira to mabati toto ndina ciringi 15 ndari na 30 ngima ndina 15 ida ndakugaya ni tondu wa gya kuria sapa mwathani arogocwo kanitha akijira nigugukuira na ona ndugutinda ukireha igira iga mabati haha nake akigua njigirio haria Sebra ngia mabati makwa riu andu azima mani andu na Nairobi matire maundu maingi haya ni wagura mabati uguo we serious gwaka kibanda no gwitikia rucini ri ndikire na bito andu Ngai ngiyumiririe tuta mwana wa kahi ngithii handu hendagio bito itingi ngithingira mundu ucio ndirokira na mabati na ndina itingi cia gwaka kibanda muthuri akinjuria urenda itingi cigana mwanake ngimwira ngwendaga itingi 20 na bito 30 tutaganie twake kibanda kinya nigugutumira bundi na ndukumuriha ndoigire nyitirire andu Ngai ni we wi mundu wa Ngai no rathi kuraihu kibanda giuka githecererio mwena uyu na mwena uyu haria ndakire nyumba-ini ri andu Ngai ni haria ndakomborete nyumba iyo ya ngirinya na ndakuheo agent ule wakomborithagia ho ri nyumba iyo ri agiuka agikora kibanda ataratigite na kibara-ini ari mumiru akiuga ningukiomora giki akigora nyumba akijira ndathi kuomora kibanda ndaririkana andu itu na ndari muhonoku na mutikanduire ndaririkana mabati mayo ria nguite uria mokite itingi ndirihite ndaimono nayo ni ehanda ati tondu ndaka mbere thutha wa nyumba yao to makite mirango ina kire ha bara-ini uguo riu ngagia kahau ruthingo-ini akioya nyundo na akiambia kumomora ningioya muti watigarite hau ngimuigirire tatu miega ya mugongo ngiuga mwathani arogocwo ndanacoka hau katugani na muronyina haha twina Eunice tugithie wira ngima nona mundu uyu rugano ruru rwake rwathiite ona nona brother yake ngimuigira ni aturoiga nona twahete imono ingi cirutagwo na bito Bwana asifiwe sana na kaurume kangi ni gateithagia ndakuhiriirie hau ndakuhiriirie na niwete nginya tarimbo na akigaganyura ibati riakwa na ndigwa ndahetwo ni my brother andu Ngai acoke hau okeko ati ningukiomora arite kimiro gigathira wameru Bwana asifiwe ningukiomora na kihita ningukiomora tondu mendaga kuhakwo kuu giaku ngigucia rubito na Ngai akiongerera rubito riu uritu no hoti na guoya ndamugutha rwa mbere na rwa keri ona brother yake ndiarugamireire ona ma agent maria marihagia nyumba matiarugamireire othe ndambiririe kugira marigo kutus na nyanya marigo kutus na kagio ai Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno rathimwo-inĩ Ngai bye bye Ithatu kamuhari ga 10 Jehova munene wa ita ekuga atiri ni kaba murehage muhothi ucio wa gicunje gia 10 wothe muoite ikumbi riakwa niguo nyumba yakwa igie irio tangeria yoguo muone uria onanie gwika muone kana ndikumuhingurira ndirica cia iguru ndimoikorokerie kirathimo kingi o nginya mwage handu kingeiganira ni undu wa uria kingihite gicunje giaku gia 10 muhothi wa kwiyendera kana igongona o riothe ria wira wa kigongona no ritukinyire kugerera paybill number
41981. Magongona ta macio nimo Ngai akenagio nimo. Akorintho wa keri muhari wa kenda kwambiriria mugwanja. Mundu o mundu nieke ota uria ashiriire gwika na ngoro yake na ndakarute kindu ta egukiwira ruo kana ari kuringiririo aringireirio arute nigukorwo Ngai endaga mundu uria ukuheana akenete niguo kuheana gicunji giaku kia 10 kana igongona riothe ria kunyitirira wira wake no wirutire kuhitukira paybill number 880100 account number ugekira 443464. Ngai wa muoyo arokurathima. Eno ni Murata wa Ngai TV. Jesu niho hena huroka huroka na thayo. Eweri hindi ria maundu maritu hari kana hindi ria worwo ni hinyari wihithaga ha. Nie ta Kansora Jane ndirenda gukunyita ugeni thiini wa mahoya maitu ma o mweri maria tugakorwo namo mweri 3 wa gatatu na nigetha tuhithwo uhitho-ini wa Ngai guku kanitha-ini witu wa Theophilus Church Jatha-ini maria tugatongorio ni Archbishop John Githire. Ndukanateire, tell a friend to tell a friend. Nitugie kariko. Thiini wa ibuku ria Johana 4 kwambiriria muhari wa 23 nginya muhari wa 24, Jesu Kristo akiuga ati ihinda niriroka ona ihinda riu nirikinyite riria Ngai we mwene agukorwo agicaria andu aria mari muthathayagia na roho. Nikio Murata wa Ngai TV turi kurehagira tabarira ya ndia-ini ndiku cia guthathaya iria iri gukinyagirira o kuma muthenya wa mwambiririo nginya muthenya wa gatano ciihanda wega thaa 4 cia rucini oro nginyagia thaa 6 cia miaraho ukireherwo ni nie mutungatiri Bethi wa John. Nitugie kiriko gia guthathayagia Ngai kuma uriku-ini